Aya mwĩrĩri wakwa, nĩ tũgũcokereria na atakĩrĩ nganja ĩrĩ ho ndĩgĩakagwo ta ya wakĩnĩ no nĩ ĩyagwo mũrathĩ, na atakĩrĩ nganja ĩrĩ ho rĩu ngũnyita ũgeni na makĩria tabarĩra-inĩ itũ ya igagũrĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgĩkorwo twacokereria nyambe ngĩgũcungi mũhera nĩ kumana na mĩtambo, no rĩu nĩ twacokereria na rĩu hatakĩrĩ nganja ĩrĩ ho tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩheo waria na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tukĩanjĩrĩria, nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ rĩu marĩhi merũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo passport nĩ manjĩrĩirie, kuona atĩ thirikari yugĩte gũkinyĩria tarĩki 1 mweri wa gatatũ, nĩguo ũyũ tũrĩ wa February, harĩ na maũndũ megũkorwo magĩcenjia. Wa mbere, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi ma passport. Passport ngũrũ, kũringana na ngathĩti ya Daily Nation ĩra ya page 34, 34 pages, ĩraumaga mũigana wa ciringi 4,500. Rĩu nĩ yongererekete na ĩkũrũgamĩra mũigana wa ciringi 7,500. Passport ya kawaida nĩ ya page 50 na ĩrĩa yaumaga 6,000, rĩu ĩkuma mũigana wa ciringi 9,500. Nayo page ya page 66, 66 pages, nĩ ĩrĩa yaumaga ciringi 7,500, rĩu ĩkuma mũigana wa ciringi 12,500. Icio nĩ passport. ID card, kũregister gĩbandĩ nginya nĩ mũigana wa ciringi 300. Gũkorwo ũkĩoya kĩndũ gĩgwĩtwo replacement, warĩ na gĩbandĩ gĩkĩũra kana kana ũkĩenda gũcenjia gĩbandĩ kĩu, wahũthagĩra ciringi 100, rĩu yongereirwo na 900, nĩ kuga atĩ ũrĩrĩhaga mũigana wa ciringi 1,000. Na kĩndũ gĩgwĩtwo birth and death certificate, certificate ya kĩndũ gĩgwĩtwo ya birth certificate nĩ ĩrĩa warĩhaga 50, rĩu ĩkuma 200. Certificate ya kĩndũ gĩgwĩtwo death certificate nĩ ĩrĩa warĩhaga 130, rĩu ĩriumaga mũigana wa ciringi 1,000. Nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo page-inĩ ya gatandatũ ya ngathĩti ya Daily Nation. Maya mothe ndingĩthirania ndĩ wiki, mũgeni wakwa akĩrĩ gũkũ studio. Karibu sana, Mheshimiwa Kibuku. Asante, asante. Rũcinĩ rwega. Ĩĩ, thank you. Na Ngai kũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ witũ mwerũ. Nĩ ndĩrona nĩ mũciĩ mwega, nĩ mũciĩ mũthaka. Thank you. Ah, na nĩ mũciĩ mwariĩ gũkĩra kũrĩa mũrarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrathiĩ mũkũrĩte o wega. Kahora Nĩ kahora kũrĩ na kũra. tukiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Na rĩu no mũhaka twambie gũtherema arĩ ithuĩ nĩguo andũ acio angĩ rĩu makĩone. Nĩ ũhoro wa ma. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa? Kiumia yakwa kĩrarĩ kĩega. To maũndũ maya tũrakĩrora metagwo vipindi cia rao. Ũraciĩta vipindi nĩ? To nĩ vipindi theri, nĩ gũtũthakithia. No akĩrĩ thirikari ĩrakĩruta wĩra mũndũ gwĩtwo Reke Mheshimiwa ngũrie, Kibuku. ira ndĩronire Raila akĩũria atĩ tax ya nyũmba nĩ njũru. Last week but one, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Azimio mathire parliament ake mathire makĩhĩtũkia igoti rĩu, matigirwo ambunge atatũ matongoretio nĩ Gathoni wa Mucomba na angĩ erĩ, no ake mathire makĩvote in favor of that tax. Acoke ira oimĩre anjĩrie kuga atĩ igoti rĩu ndarĩ support. What do you mean? Ti gũkĩonania rĩu nĩkĩ atĩrĩrĩ? Angĩambĩte kũmobilize Reke tũmũtũranie make atĩrĩrĩ. amatigathiĩ Odinga kũhĩtũkia. Odinga e thirikari-inĩ kana ndarĩ thirikari-inĩ? Ah, Odinga nĩ vipindi aratũthakĩra. Thirikari-inĩ kana ndarĩ Oh, thirikari-inĩ? he is confused. He is confused. Yeah, he is confused. Tondũ ona gĩtĩ gĩkĩ aracaria rĩ, is not a sure bet atĩ Atĩrĩrĩ, ngathĩti nĩ ĩtarĩirie wega, kana ngathĩti ĩno ya The Standard, tũkĩanjĩrĩrie na ũhoro ũcio wa Raila, nĩ mararĩ na mũcemanio mũhiũ mũno na principals a kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio, na nĩ makũrerĩkana atĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ araikarĩirwo mũno. Page-inĩ ya gatandatũ rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũtarĩirio ũrĩa mũndũ gwĩtwo Raila araikarĩirwo nĩ andũ arĩa megwĩtwo Azimio leaders, na kũrĩa maramũragia atĩrĩrĩ, "Odinga, amwe aitũ twamenyire ũhoro waku kũhũranĩra gĩturwa kĩa AU TV-inĩ ya mohoro-inĩ, tũikarĩte nawe ihinda rĩu rĩothe, wagĩte gũtwĩra nĩkĩ?" Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, angĩ mamwĩraga atĩrĩrĩ, "Tũtirarega ona kũnyita mbaru, no rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa we kumĩrania na koguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ na mĩario nĩ ya thirikari." Wa gatatũ, nake Raila aretetera, arauga atĩrĩrĩ, "Aca, niĩ ona niĩ ndirĩ nĩ ngũrũgama, nderirwo nĩ mũrata wakwa, mũrata wakwa gwĩtwo Obasanjo." Rĩu tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, nĩ ũrakungĩrio wara. Thĩinĩ wa game ĩno yothe rĩ, Raila nĩ athakĩrwo kandi hiũ mũno nĩ mũndũ gwĩtwo President Ruto, tondũ Raila nĩ eyumĩrĩtie erĩtwo nĩ mũrata ũngĩ wake maappointĩte atuĩke ambassador kũrĩa Washington DC. Ona ti Obasanjo wamwĩrire, ũcio wa nĩ mũrata ũngĩ wake maappointĩte hĩndĩ ya Kibaki. Amwĩra na gwĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩwe ũkũmũfront na amwĩkĩre campaign. But gĩthiĩ kwĩ harĩ Ruto nake akĩona opportunity, agĩũka na akĩ-install na akĩ-direct thirikari yake yanjire kũmwĩkĩra campaign. As a sitting government, he has an upper hand. Nake rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũracaria gĩtĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkaga gũgũsupport akorwo mũrata waku. Ta ithuĩ twanacaria itĩ. Koguo ndarĩ na option ĩngĩ tiga gũkĩrũmĩrĩra ũrĩa arakĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo president. Na president nake aradirect nginya prime cabinet minister ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Na nĩkĩo njĩraga andũ, in politics there is no permanent enemy. Na haha nĩ ndĩrenda Gĩkũyũ kĩone wega mũno tondũ niĩ ndikĩhuhaga njaragia ũrĩa kũrĩ. Maravotire oro rĩu makiugaga atĩ matingĩenda kĩmũndũ. Rĩu kĩmũndũ kĩu maramena rĩu nĩwe rĩu mũnene thirikari nĩ kũmakĩra. As we are talking now, Ruto ona nĩ arathiĩ Luo Nyanza na nĩ arathiĩ kũrĩa kũngĩ na rĩu ena handshake ĩrĩa mũigaga mũtingĩenda. Andũ nja maingĩ ciana gũkũ gwitũ ciuga atĩ mkate nusu mkate rĩu ena hakuhĩ na 3/4 mkate. Na nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, is Raila Amolo Odinga in the government? Thirikari-inĩ. Definitely he is. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, hau nĩho rĩu tũkaga tũkauga atĩrĩrĩ, he handũ twarĩtie na Gĩbũkũ tukiuga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa opposition nĩ kĩrabatara mũndũ very strict. Angĩkorwo rĩu e thirikari-inĩ na ambunge na arĩa mamũrũmagĩrĩra nĩ mekũhĩtũkia maũndũ ta macio ũrakiuga ma nyũmba rĩ, thutha ũcio ũngĩ tigũkĩonania nĩ mahĩtũkirie. Macokeire atĩ oimire anjĩrie kuga atĩ igoti rĩu nĩ rĩũru. Nĩkĩo tũkũrania atĩrĩrĩ, interest cia mũingĩ ciũkagĩra ha? Hatirĩ handũ ciũkagĩra, gũthiaga atĩrĩrĩ, wĩra wa mũingĩ ũkoragwo gũikia kura. Maikia kura andũ arĩa nĩ moaine. They belong to the same class. We wĩna gũkũ Njoro Iganga ũrenda atĩa we gũtirĩ harĩ we wa mũndũ wa makorobia rĩha ciringi icio ithano ũrerwo ũrĩhe in each and every 100 shillings. Ũcio naguo watho nĩ wahĩtũkire. Na tuokire haha na tũkĩnegena. Na tukiuga watho ũcio Kĩmani wa Ichung'wa aratwara igoti kĩrĩa mbunge. Aratwara mawatho na atathomete mamwe tondũ ona mambunge amwe marathiĩ kũgoma kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a. Makiuga na mũndũ arĩ mbunge na akĩvũtĩra watho ũcio nyokarigwo kana nĩ gĩthũngũ matoĩ, no warora mũndũ ũcio maratathi make nĩ mũthomu, no ti atĩ ti ta mareci ti ta mara understand ũrĩa kũrathiĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, right now twĩna thirikari very cunning. Thirikari warega gũkorwo wĩ careful ũgũtũmĩrwo na ndũkamenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Angĩkorwo raici tũraria nawe nĩ atĩ Raila Odinga nĩ campaign arekirwo na nĩ areka maũndũ in favor of the government. Nĩ tũrathire tũrona hĩndĩ ĩngĩ Homa Bay. You know sometimes you don't really need to be there to see, no ũkarora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ũkona governor mena president rũciũ kĩgomano kĩrĩa kĩnene kĩrathiĩ na mbere nake Raila agoka kũhingũra. Riarĩ na watho ta ũcio ndĩrakwĩra. Ona ira twĩrarĩ o kĩndũ gĩtagwo show. Kipindile ya inyuĩ andũ a media. No basically niĩ hakwa mawoni makwa nĩ matatũ. Wa mbere, Raila Odinga nĩ acuĩtwo security yake ya siasa in one of the two, either atuĩke AU chairman na kĩaga atuĩke leader of the official opposition. Ngakũria atĩ inyuĩ mwanegenaga mũkiugaga atĩ mtaweka mitego kila mahali, huyo jamaa hataenda State House. Rĩu ekũ niwe more secure than us. Ithuĩ tũrarĩria ũhoro wa kahũa gaitũ, macani maitũ marĩa tũgũkorwo tũgĩtaxwo, no mararĩria ũhoro wa leadership either mwena ũyũ, option A kana option B. Haya, tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo watho ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo agriculture, nĩ tũra bũrũri ũkũhana atĩa ũtarĩ na opposition? Tondũ ĩko ũrĩa tũngĩkiuga nĩ the official of opposition nĩ ameretio nĩ thirikari, then what next? Ũrĩa wĩtagwo ihinda rĩa ituĩka. Ihinda rĩa ituĩka nĩ kuonekaga ka gũtarĩ na hope. No andũ a opposition nĩ aingĩ mũno. Nginya ta ithuĩ twĩ kuo. Nĩ ũrĩa tũtaheagwo media coverage. And we have been criticizing this government in the right way. Tuokire haha tũrĩ o nawe tũkiuga igoti rĩrĩ rĩa ũrĩmi nĩ rĩũru. Tũgĩũka haha na niĩ njugaga o mũthenya atĩ thirikari ĩno ĩkorwo nĩrenda gũteithia mũraiya yeherie 8% thĩinĩ wa fuel levy. Igoti rĩrĩa chargeaga maguta rĩa 16% rĩeherie 8%, na nĩ njugaga ũguo mũthenya na nginya ũmũthĩ no ndĩracokera rĩngĩ ngoiga ũguo. Ngacoka ngakiuga kwa mũhano atĩ kwa mũhano ta rĩu ta ũhoro wa budget nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo. Na nĩguo kũgĩire na mathĩna, instead ya parliament ĩnyihie budget yao marongereire na bilioni cigana, marongerera executive na bilioni 100. Nĩwona ngathĩti-inĩ ĩno ĩkiuga atĩ andũ merĩtwo matige gũtravel mũno tondũ kwĩna mathĩna. Nĩ gũtura maratravelire more than double ya ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtravel. Makĩhũthĩra mũigana wa 7 billion. 7 billion na mbere ĩyo matũmĩrĩte 4.84 billion. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, twĩna thĩna mũnene no mwaka ũkorwo na opposition. Kwehera kwa Raila means nothing. Nĩehere ona agĩrĩire ũkweherete tene mũno atigĩrĩre andũ angĩ. Ũtongoria ũyũ ndwagĩrĩire gũtũra ũnyitĩtwo atĩ nĩ mũndũ ũmwe. Nĩehere atigĩrĩre. Na nĩ very unfortunate kũrĩ atongoria erĩ, and I will say it here, kũrĩa gũtwarwo ndwarwo erĩ na twĩtage gĩciko gĩciko. Nĩ tũronire mũtongoria ũgwĩtwo Raila Odinga atũrĩte rĩu rĩ ita rĩa gatano aragĩririe gĩtĩ. Yes. Nena mĩaka 80. Ũrenda kuga Luo Nyanza kana kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe kwagire mũndũ ũngĩ angĩhota kũmenta tu Uhuru wa Kenyatta. Our president tumwendete mũno. Ararĩ mĩaka 10 gĩtĩ-inĩ. Aragire kamwe. Angĩramentire gakorwo atĩ rĩu nĩko tũrarĩria. Ararĩkirie hĩndĩ arokire kũrĩkia anengere andũ Raila. How could that have happened? Gũtingĩratoborire. Na arĩa mamũtaraga ndiũĩ ona nĩ atĩa mamwĩraga. Angĩamentire mũndũ o ta ũrĩa we amentirwo nĩ Kibaki. Kibaki nĩ amũthondekeire soft landing. Nĩ amũkorire Moi amũappointĩte nĩ wega, no akĩthondeka soft landing ya mũndũ gwĩtwo Uhuru. Minister ake ya mĩcũkĩ makĩanjĩrĩria kuga atĩ angĩkorwo ti Uhuru gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo marĩ minister a Kibaki. Na ũririkane Uhuru arĩ wa opposition, no makĩanjia kũmũmenta. We for 10 years ndanamenta mũndũ ona ũcio. Na nĩ very unfortunate tondũ leadership itũ nĩ ĩronania ĩna a lot of failures. Atĩ ona mũndũ ũrĩa wonekire atĩ ta aramenta andũ anyinyi thĩinĩ wa Kikuyu land, Mount Kenya region nĩ Ruto. Hĩndĩ yonekire mena Kimani wa Ichung'wa, mena Ndindi Nyoro, mena senator ũrĩa wa Nyandarua etagwo atĩa? Methu. Na TikTok politician professional Karungo Thang'wa atũraga TikTok, ũcio ndĩratwĩra nĩ mũndũ wa TikTok. Rĩu rĩ andũ ta acio akĩonekana nao. No tuoka mwena ũyũ ũngĩ twakora nĩ athuri na tũmahete gĩtĩo mũno na atumia. Koguo rĩ hena kagapu gakoretwo ho. No ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ona twaga kũmentwo leadership ndĩneanagwo. You have to fight for the leadership. Correct. We are more than willing. Mũthuri ũcio nĩ ehere, nĩ athiĩ atuĩke AU kana atuĩke kĩrĩa egũtuĩka. But going forward, andũ aitũ metĩkĩre atĩ rĩu nĩ ihinda ritũ itherũ nĩ rĩthiru. Tũnyitane na tũthure andũ arĩa magĩrĩire. Gĩtũranie atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kibũkũ. No gwĩtwo ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship. Kikuyu land twĩ nau. Mount Kenya region. Mount Kenya region twĩ nau. No mwaka one of us a fight. And who is that? Tutire tũragĩa na mũndũ ũcio up to now. Okay, thaa ici nĩ mũtongoria witũ ũrĩa twĩ nake. Nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Hau nĩguo. No ũira wa ma na andũ arĩa mamũtaraga maiguage matu. Kaba kwĩra ithuĩ ngujugaga atĩrĩrĩ, tũgĩũka gũ criticize haha rĩ, we do our criticization with a lot of love, reke njũmĩre kiugo kĩu na wendo mũnene mũno. Andũ arĩa mamũtaraga nĩ mathondeke mikakati ya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua ekũhota gũ penetrate more into Mount Kenya region na atuĩke more accepted. Yes. To be a deputy president doesn't mean that you are automatically accepted by everybody. I agree. No mwaka mathondeke mikakati ĩrĩa yagĩrĩire na makorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, marĩa mataratihio rĩa atĩ makabenefit, ma make sure atĩ nĩ marathaka level game ĩmwe njega. Nena atari aingĩ mũno me hakuhĩ nake. No matige kũmũrehere mentality ĩrĩa yarĩ kuo before election. Gĩthurano gĩathira rĩu tuokire maũndũ mangĩ. Maũndũ marĩa tũigaga ma Uhuru moru, marĩa moigaga ma Uhuru moru hĩndĩ ĩyo nĩ mathirire. Ta MP wa kũrĩa gwitũ atũraga o kũrĩa matũraga 2022 na kũu thutha. No mwaka ũcenjie meciria na tume harĩa tũthiĩte na harĩa tũrorete. Haya, tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ rĩu thirikari rĩ, mũndũ gwĩtwo na control of budget augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na page ya 7 ya ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mahũthĩrire mũigana wa ciringi birioni 7 na mamirioni igũrũ, ona thengia ya irũa kũrekererio nĩ mũndũ gwĩtwo Felix kana circular Felix Koskei, na ũrĩa agĩkoragwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi akĩrekereria akĩmera ĩtĩkĩrai gũtiga kũhũthĩra mahũthĩro maingĩ mũno. Mweri-inĩ wa October, November, December arĩa kana ministers a thirikari nĩ mahũthĩrire kĩgĩna kĩingĩ mũno. Ũhoro ũyũ tũyũ twawĩigua na ũrĩa bũrũri ũhana right now economically tũtiũkĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩkĩ gĩgũka meciria-inĩ maku? Nĩ twambe twĩtĩkanĩrie atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ mbeca. Atĩrĩrĩ, ciathua ndongoria rĩ, nĩ ciakinyĩra nyeki? Itingĩkinyĩra. We have to start by example. Angĩkorwo president arathiĩ almost every week rĩ, what do you mean atĩ niĩ ndigathiĩ? Nĩkĩ ũranjĩra? No, honestly, my president is going almost every week. Good. Na arathiĩ tiribũ nyingĩ biũ. Rĩu niĩ ndĩ kamũndũ kena kũrĩa kĩanda nĩkĩ ũranjĩra? He mũcemanio ũrathiĩtwo wa climate change China. Mwathirwo anga nĩ andũ 700. Rĩu nginya ũkarigwo hũ. Andũ acio othe ona nĩ aki andũ so many. Nĩo president athiĩte. Wathiĩte na nĩguo warĩ na record. Kenya nĩyo ĩna delegation ĩmwe iria nene. Ũkarigwo andũ acio ona gũtirĩ kaũndũ ona kaigana o marehire bũrũri ũyũ. Kĩrĩa marehire nĩ per diem. Na ciĩ cama mũno. Watũmwo nja ũmũthĩ. Utaragirwo muthenya ta 50,000 kuringana na ranki yaku ya haria handikitwo wira kana 100,000 kana 200,000 haria marihagwo nginya hakuhi milioni na per diem irihagwo kuma the driver uria wa winake kana mundu uria wa munini muno messenger nginya president ucio no arihagwo koguo ndathiaga tuhu na nikio ona mbeca ici cicutĩte ũguo. Koguo niĩ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, Felix nĩ andĩkire no president munene wake ndarĩ na goodwill ũhoro ũcio na ũhoro ũrĩ punguza ya president arĩanjia ku walk that talk no atangĩambĩrĩria ku walk that talk kana gwĩka ũguo to expect budget ĩno next time ĩgĩthiĩ to 10 billion. Thabarĩ cia president nĩ ireheire bũrũri kĩguni. President we mwenyewe nĩ oigaga atĩ nĩ ireheire kĩguni, nĩ atuonagia nĩ tũronire etĩte prime minister wa Haiti agĩũka gũcainanĩra agreement thigari citũ ithi Haiti onokorwo hena communication barrier mathiĩ kũrĩa megũthiĩ kwaria kĩ Haiti tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno na maũndũ marĩa mangĩ agĩtwĩraga. No nĩ kwarĩ na over 2500 nurses. Rĩu rĩ ũhoro wa nurse nĩ tũigire ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ndĩrakwĩra ithuĩ twa applyte passport mweri wa kanana na kũu na andũ matirĩ mona. Rũgamĩra hau page ya gatandatũ ngathĩti ya Daily Nation nĩyo tũracokereria nayo mwĩroreri wakwa na nĩ yahutĩrĩria hau wahutia hau wahutia ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩu wagweta kĩa mũico kĩa passport. Passport nĩ irongereirwo koguo ndenda twambe tũikĩrie tũke rĩu tũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ passport. Tũranie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mawĩra nĩ maronekana nja ya bũrũri mwĩroreri wakwa no kĩhĩnga kĩnene nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo passport. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ ngũhota kuona passport no rĩu nĩ ciongererwo bei. Twĩke atĩa? Ciongererwo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo death certificate. Haya, gĩtwambe twĩkĩrie mwĩroreri wakwa rĩu tũgĩcokereria tũcokererie rĩu na ndereti-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo passport ID oro hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo death and birth certificate. Thaa ici ũguo harĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 23 kwa ndagĩka 2 twĩkĩrĩrie nĩ tũracokereria. Ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri gũka nginyagia hau hakunja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũi wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me obici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia. When I was coming, hĩndĩ ĩrĩa ndakamaga Nyitanagĩra naniĩ MC Jimo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Haya, ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa rĩu nĩtwacokereria na hatakĩrĩ nganja irĩho na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tabarĩra-inĩ itũ ya igagũrĩro. Nyambe ngũcũnge mũhera nĩ thaa 2 ti thaa 1 toguo ngugĩte. Koguo thaa ici nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 2 kahĩtũkia ndagĩka 30. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na hatakĩrĩ nganja ĩrĩ hau nĩ twacokereria na ageni akwa. Once again, karibuni sana, karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Mr Dennis, dereba kuma kwĩrĩgana. Geithia mwĩroreri wa Mũthingi ũkĩmwĩre kwerwo atĩa na ũkĩhoe thinjo. Nĩ thayũ. Niĩ njĩtagwo Dennis wa ndereba. Na ndĩkĩrĩ mwega. Kũrĩa gwitũ ndakiuma matiga marĩ thayũ. Nĩ atũrathimĩte, nĩ atũhete mbura, ũkiuga kĩrĩgĩrĩro kĩrĩ kuo na ndĩra hope nĩ tũgũgĩtwarana wega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra na nĩguo tũkĩhote gũkĩenjera ũndũ ũmwe na ũrĩa tũragĩciria. Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ thayũ. Karibu sana once again mũndũ ũgwĩtwo Mr Gibuku, na nĩ tũkwanjĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Dennis. Twakinya handũ very crucial, mawĩra mekuo nja ya bũrũri no gũtirĩ na passport itirauma. Mũndũ ũgwĩtwo Gibuku nĩ njĩra wapreire yaku rĩ? August. Na nĩ kũ renew, by the way. Arinĩire yake Ndona, August. ona gũtirĩ nothing and I Aya. have done everything. Arinĩire Na ndirĩ yake wiki, August tũrĩ aingĩ. na twĩ August 2023 na thaa ici twĩ March 2024, almost tũthiĩte gũkũra mwaka ũguo na kũu na ndarĩ amĩona. Tũranie atĩrĩrĩ, marĩhi merũ ma passport nĩmo maya mũndũ ũgwĩtwo Dennis, gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Tondũ rĩu passport ya page 34 nĩrĩa ĩraumaga 4500, ĩ 7500. Ĩno ya page 50 nĩrĩa ĩraumaga 6000, ĩ 9500, na ĩrĩa ĩraumaga 7500 ya page 66 ĩ 12500. Right. Wa mbere njuge nĩ mahĩtia kwa gũkorwo passport ĩyo ĩtaumĩte na ti kĩhoto tondũ mũndũ no agĩkorwo arakĩrĩ na mĩbango. yes yes Wa kerĩ nĩ wega kwĩyũria itũmi cia maũndũ mamwe makorwo magĩkiumĩra. Na no wega kũmenya bũrũri ũrĩa tũraikara. Ithuĩ tũtirĩ USA. Gũkũ tũrĩ wĩtagwo Kenya, nĩ Africa, that world country. So ti bũrũri atĩ tũngiuga develop. Actually na gĩthũngũ wĩtagwo developing country. Yes yes So nĩ ũndũ ũcio atĩrĩrĩ, thirikari yo nĩ wega gũtaũkwo harĩa thirikari ĩ. Na nĩ ngũtaragĩria bwana andũ atinda kwĩra ũtanetwo ngari ũtware wĩra wa ma ndũngĩmenya kana ĩna mburĩki. Very true. No rĩrĩa wamĩoya waikarĩra gĩbara, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũmenyaga atĩ ona steering ĩyo nĩ ndegere. Arĩa maikarĩire no twae kwamba kũmatuĩra, twambe tũmahe ihinda. Ũririkane passport no ta mwana araciarirwo mwaka ũyũ, mwaka ũyũ tũrĩ Ndũngĩ expect ambie gũthiĩ. Ndũngĩgĩ expect mwana akĩingĩre na ambie gũgĩthiĩ. Wa kerĩ nĩ kũrĩ kaũndũ gaka gakoretwo gakĩ happen. Value ya bũrũri kana ya ciringi nĩ ĩkoretwo ĩkĩ depreciate Very na true. dollar. Koguo nĩguo ndũngĩ expect kĩndũ kĩrĩa wagũraga 100 gĩkorwo gĩkorwo nokĩo. 100. Is a matter of kũrora tũũndũ tũingĩ tũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhanĩka towards whatever is happening mũthenya wa ũmũthĩ. Good. Mheshimiwa Gibuku no akĩigua ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, nĩ wega mũno ũhoro ũcio. No tũtakĩ tũrongererwo mĩcara kana inyuĩ nĩ muongereirwo kwa mheshimiwa? Nĩ ithuĩ tũtarĩ tuongererwo gũkũ Nairobi, gũkũ o ũrĩa twarĩhagwo 2022 noguo tũrarĩhwo, onokorwo maũndũ nĩ makĩongererekete. Hau he handũ hena mismatch, mismatch nene mũno, tondũ cost of living has gone up so high, na nĩguo twakorwo tũkiuga haha na twamba tuona kipindi-inĩ kĩrathakwo nĩ twambi gĩtigana nakĩo gĩa atĩ aroka ira media-inĩ kuga atĩ tax nĩ njũru. No last week but one, hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtũkagio magoti mbunge, andũ ake othe nĩ mahĩtũkirie. Rĩu ithe, see, that's speaking from the both side of your mouth, preaching water when you are taking wine in very large quantity. Anyway, forget about that. But now it's okay kũkĩongerera mongereire na arĩ korwo makĩongerera ĩ na cikorwo ci available. Rĩu thaa ici ta ithuĩ twarĩhire tene na tini wiki. Nĩgetha ũtige gũkorwo gũtirĩ ũndũ tũtagerete. Nginya SMS ndamũkĩrĩte. Marakinya handũ maroiga page 34 gũtirĩ, nĩ page Na kwĩna iria ciumaga na ihenya ikarĩhwo 30,000. Ndiũĩ kana ĩyo nĩ ũmĩiguĩte. Ĩyo nĩ ti njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndiakĩonete ĩyo. No rĩu rĩ, a Kenyans especially ta nurses aya marathiĩ nja, ingĩenda kwaria maũndũ merĩ ũhoro wa nurses aya marathiĩ nja. Wa mbere, nĩ tũronire a certain MP, mũndũ gwĩtwo president akĩra ma MP mawĩra maya mothe ndehaga, nĩkĩ gĩtũmaga mũrege kwĩra raia? Ũkona he handũ hena ma MP makoiga ithuĩ tũtirĩ twaigua our president. Nĩ atũmĩre system ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩ presidency through the office of the president ĩrĩa yumaga wabici yake maũndũ magoka magĩthiĩte nginya kwĩ assistant chief in the village na assistant chief nĩwe wĩna touch ya mwananchi wa village gũkĩra mwanasiasa. Ta rĩu mwanasiasa wa gwitũ rĩ niĩ tondũ nĩ ndĩmũcriticizaga rĩ ona angĩigua ũndũ ũngĩndeithia atangĩkĩenda nĩ mbũndi cigana ndanakorwo ndĩ ũcio MP wa gwitũ arathiĩ akanduta nĩ tondũ wa political differences. No assistant chief nĩ ekũmenya the right person. Koguo ingĩũria the president atũmĩre the presidency nĩ korwo nĩ arenda maũndũ marĩa aragĩra na nja ma benefit iria nacio kwĩ raia gacĩra kau aragera ga politician tiko correct nĩ agere gacĩra ka office of the president because he is the president. Maũndũ megũkinyĩra mũingĩ. Ũgĩcoka gĩkĩ gĩtũrania atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis, mawĩra maya mekuo maya ma nja ya bũrũri. Right. Njokie ngatho nĩ mheshimiwa gũgĩkorwo ena wĩra mwandĩke no wega kũmwĩra nĩ andũ anini mũno mena mawĩra kumbe nĩ wega gũcokagia ngatho mheshimiwa. Nĩetaraga ehe nĩetaraga mũico wa mweri nĩ wega mũno gũcokagia ngatho korwo wĩira wa ma he handũ ũtaraga wecokagĩria Ngai ngatho ndũkambe kũria kuongererwo ambe ũcokie ngatho nĩ kĩu kĩnini ona maandĩko nĩ matwĩraga cokagia ngatho nĩ kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo nĩguo kuongerera no ũngĩona ũtongereirwo mheshimiwa no wega gũkwĩra kĩ maandĩko nĩ kuga we ona ndwajibikaga na kĩu kĩnini. Kerĩ nĩ aria ũhoro wa president kũhũthĩra president no wega ndĩmũtarĩrie atĩ presidency nĩ arĩ arms cia kũhũthĩra. Wa mbere president nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩ party leader wa kĩama kĩa United Democratic Alliance okorwo ndoĩ mheshimiwa na no age kũmenya nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ignorance na rĩu kĩama nakĩo nĩ kĩrĩ mĩtaratara ya gwĩkinyĩra wanjiku kumbe president ndũngĩmuoha atĩ no nginya agerere harĩ cibũ no nginya agerere harĩ ha na MP ũmenye onake atĩ MP ena andũ endaga kũ empower mũmbunge ũyũ nĩ arabatara amenye information ĩyo nĩguo ĩthiĩ nake na MP tiga nĩ mheshimiwa arenda maybe gũtũkanja nawe Nduati nĩ mũmbunge wao nĩ harĩ andũ ake a ground ma Ngai akoragwo akĩnengera kanyamũ na tokorwo nĩ ũmwe wao information ĩyo ĩkorwo ĩgĩkinya ũguo na njĩra ĩyo. Wa gatatũ nĩ ũguo woria kana mawĩra maya mekuo. Wa mbere njuge Nduati mawĩra maya mekuo na ndũrabatara ona president auge niĩ ona nĩ nyonete kambuni ĩraprahithia mawĩra na andũ magathiĩ na makona mawĩra maya kumbe mawĩra ma nja wa bũrũri bwana Nduati ũma nĩ atĩ marĩ kuo na to nginya ona ũnyitĩrĩrwo nĩ presidency onawe no ũingĩre harĩa job search ya bũrũri Google na rĩu nĩ twagĩthomire kidogo andũ nĩ marakĩhota kũingĩrĩra harĩa mtandao na nĩ ũkuona mawĩra maya mekuo na nĩ kĩhoto gĩaku ta mũkenya gũkorwo ũkĩ apply. Correct. Right. No thĩna ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ he maũndũ merĩ haha nĩ harĩ mawĩra ma kũsearch wĩwe na nĩ harĩ mawĩra marĩa macainanĩirwo nĩ thirikari ĩno na thirikari ĩno ĩngĩ. Tũroiga atĩrĩ president athiĩ na nja nĩ tũramuonire Naivasha akiuga niĩ nĩ thiĩte ngacaria mawĩra no inyuĩ ma MP mũtirera andũ anyu. Nĩ tũronire ũhoro ũcio Naivasha na wĩra ũrĩa ũcarĩtio nĩ ũrĩa wĩna gũcainanĩirwo between government A and government B ũkorwo wĩ so easy ona gũthiĩ gũkĩra ũrĩa wa gũcaci. Tũgakiuga atĩrĩrĩ tũtirarega nĩ kũrĩ kĩama na nĩ njũĩ nĩ icio hierarchy na ndĩ mũtongoria wa kĩama fulani thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ na nĩ njũĩ hierarchy ya kĩama no ngoiga atĩrĩrĩ presidency no atũmĩre ĩyo ya kĩama still okay. Yes. No atumire ĩngĩ ya andũ ake a macirani to president arĩ nginya andũ kwanyu macirani he doesn't need to pass through MP or MCA nĩ arĩ andũ nĩo auga ground nĩ kũrĩ andũ angĩ a ground. Yes. Na no atumire the other office of the president ĩrĩa yanakorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ other president hau kabere. Tũkoiga atĩ ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo haha rĩ nĩ atĩ kĩrĩa kĩonekana nja rĩ gĩgakinyĩrio to the intended person at the right time. Correct. But now the big problem ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thaa ici nĩ atĩrĩrĩ passport. Passport niguo thina uria mure Mwaura ni aroimirire hindi ingi Mwaura niwe mwaria wa thirikari ariga hii passport ni ikuoneka ni tukoretwo ara-admit gukoretwo na thina. Yes. What is this problem ino ikuo nene ino iratuma andu macabe tu urothie hau Manyayo House thaa ici no nyende ogere ho wone muingi uria wi hau thigari controlaga andu ikimaingataga CIP niki giki kinene ũũ nĩ tũraigua mĩhuhu ĩngĩ anga ministry ya internal security nĩ ekweherio agakũrehwo hihi nĩ thĩna ũcio kana nĩkĩ Gĩtũrania atĩrĩrĩ tũrĩ o hau Nĩguo woe passport ũrathiĩ Nyayo, nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo devolution. System ĩno yagĩte gũikũrũkio nĩkĩ kũrĩa kaunti-inĩ, atĩ we wenda passport nĩ ũgũthiĩ harĩa Nyandarua, wabici fulani, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge fulani nĩ ũkuona gĩbũkũ. Wenda kũ renew passport nĩ ũgũthiĩ harĩa Gĩkũyũ na nĩ ũkũhota kũ renewĩra passport yaku hau. What is that that makes it difficult? Twambie nawe, mũndũ gwĩtwo ndereba. Alright, nĩ ngatho nĩ tondũ mheshimiwa nĩ ambona etĩkĩra atĩ president no akĩhũthĩre njĩra ya mbunge. Nĩ wega mũndũ Not gũkĩaria. successful. No, Not no, successful. Arakĩrwo aramathomera, akĩmathomera, akĩmera niĩ ndehaga indo na mũtitwaragĩra mũingĩ. Amwe amwe makiuga atĩ matiũĩ. Kana angĩkire ũkĩaria. Amwe makiuga matiũĩ. Andũ acio Arĩa mũndũ gwĩtwo ndereba. Nĩ wega nĩ ekwadmitĩte maũndũ macio. Wanjikũ nĩ aragũthikĩrĩria, mheshimiwa. Na nĩ ngwĩraga mheshimiwa na wĩ mũrata wakwa, ũhoro ũyũ wa ũteti ti mwega. Wa kerĩ, njuge atĩ passport nĩ devolved. Nĩ wega mheshimiwa agũtarĩrie na arauga yake ĩ gũkũ Nyayo tondũ gũkũ nĩkuo arĩ haha Gĩkũyũ. No niĩ yakwa ndoire kũrĩa Naikuru na niĩ ndiathumboire na niĩ ndingĩteta, by the way. Ndingĩtateta ũhoro wa passport tondũ renewal yayo niĩ yakwa yoire 2 months, of which no yambĩrĩire because renewal should take one month. Yeah, 21 days to one month. So no yaikarire. No rĩu nĩ ndahotire gũkĩmĩoera harĩa handũ hegwĩtwo Kikuyu passport, harĩa hegwĩtwo Naikuru. Nairobi, Kikuyu ĩtagwo atĩa? Naikuru. Naikuru, yes. Naikuru. So njuge atĩrĩrĩ, passport nĩ devolved. Nĩ kũrĩ immigration centers nyingĩ na application nĩ ciĩkagwo nĩ huduma Huduma centers. Huduma centers. Ũkamĩgĩra andũ no mandĩkaga, nĩ ĩkoragwo ĩkũrĩtie hau ũkĩapply ũrenda gũkamĩoera kũ, we ũkauga Nyayo House. Mwagĩũka mwakĩihũrĩra na ũgagĩkora Nyayo House no population ya Ĩgakorwo ĩ nene. ũraũria no nene mũno makĩria, right. Haya, ungumania sector-inĩ ĩyo. Rĩu ona ũhoro wa ungumania sector-inĩ ĩyo, ndiũĩ nĩ atĩa nguga, because I'm an interested party. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ingĩenda ũhoro ũcio kũũgweta na ciugo nguhĩ mũno, njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa in charge wa procurement ya mabuku mau nĩ amarĩhe at the right time. Angĩkorwo nĩ tũrenda, angĩkorwo thirikari ĩna intention njega mũno cia kwenda gũteithia andũ amwe mathi makarute wĩra na nja wa bũrũri, nĩ kũrĩ angĩ tũrathiĩ gwĩcarĩria maũndũ maitũ na nja, nĩ kũrĩ angĩ tũrathiĩ biacara, nĩ kũrĩ angĩ tũrathiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ no njũrie mũndũ ũrĩa in charge na ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩkĩka rĩ, nĩ awĩke. Nayo thirikari ĩrore mũndũ ũrĩa wĩna ungumania, toguo ngwĩkũgwetete hau mbere, atĩ anga harĩ andũ marĩhagwo mbeca nĩgetha marute pass, which is true. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa scarcity, createaga demand, nayo demand ĩyo ĩga create price ya kĩndũ kĩu gĩgathiĩ igũrũ, atĩ wenda passport no mũhaka wĩkĩona. Rĩu koguo ũgakiuga atĩ kaĩ thirikari ĩtangĩ concentrate hau, ĩheane tender to the right person, ĩrute wĩra kũringana na service charter. Gwĩ service charter, by the way, ĩkoragwo yarĩtie ũhoro wa icio 21 days. Na tondũ nĩ tũrarĩha at the right time, tũkĩingĩra, twaingĩra cyber, ũgathiĩ ũgeka maũndũ mothe, gakũrehere message, ũkarĩha through citizen, bla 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 bla, ũgeka maũndũ mau mothe ũkarĩkia. Nĩkĩ kĩratũma matake kahinda karaihu na mena mbeca? Ĩgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ matake minister in charge, no nĩ minister ya internal security, matige gũsabotage. Tondũ reke ngwĩre, passport cirathiaga wega mũno, no hĩndĩ ĩrĩa minister athire kũu, kuma hĩndĩ ĩyo andũ monete ũhoro mũritũ. Andũ matige Koguo nĩ kabata angĩathire. Ndigũkiuga ũguo tondũ Haya. he's the minister, he's the boss of that ministry. No kiuge atĩrĩrĩ, rĩu ndioiga as a Kenyan, andũ matige gũsabotage each other, andũ marute wĩra, macoordinate hamwe, marutithanie wĩra wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria gũsabotage narĩ, andũ arĩa mekũumia nĩ ithuĩ mwananchi. Gĩtũra nĩ Wanjikũ nĩwe atĩrĩrĩ, ũkũumia. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, na ndenda tũhane ta twora hanini, no nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ funding of public government offices, thirikari na makĩria honge itiganĩte cia thirikari rĩ, na iria tugĩra mbeca nĩ ibundagwo nĩ thirikari, nĩkĩ gĩtũmaga igatend gwĩka maũndũ macio me very slow? Kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, institutions cia thirikari twanona kĩndũ ta nginya ĩno ya ndege Kenya Airways ĩkinyĩte handũ ĩkagũa, no by the end of the year nĩ ũkũigua budget yathomwo nĩ maikĩrio mbeca. Ministry ingĩ nĩ cionekanaga ta ikũgũa, kana sub branches cia ministry ingĩ nĩ cionekaga ta ikũgũa, no gwakinya handũ ũkaigua atĩ ministry fulani nĩ yarekererio kĩgĩna, no ĩragũa. Nĩkĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ? Right, no wega bwana Nduati ngũtarĩrie how the government gets money. Rĩrĩa waigua atĩ nĩ twabanga mbeca, itikoragwo ho. Tuthiaga gukomba, tugatara iria tũngĩoya magoti, tugatara iria tũngĩheo. Wa mbere andũ no mage gũbaya returns at the times marabatara. Nĩkĩo ũigua nginya nĩ ũkũigua na nĩ ũthomaga mohoro macio, ũkaigua nĩ tax relief nĩ cirongereirwo tũndũ tũu, grants nĩ iraregire gũgĩũka. So tũtingiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo na mbeca icio ĩkarega kwamba kũmanengera. So no tuge there are some other issues cingĩkorwo itũmĩte mbeca icio ciage gũkorwo igĩkinya. Ndanaigua macukuru magĩteta, for example, nĩ gũkĩaga the funding ĩrĩa makĩagĩrĩire kũneo per student. Magakiuga nĩ yacererwo mũno mweri wa gatatũ. No tarora magoti moyagwo mũno rĩ, magoti moyagwo mũno mweri wa March nginya June. So na ũngĩũria ma headmaster, tondũ nĩ njũĩ no ũkĩũaine nao, nĩ megũkwĩra mbeca icio nĩ ikinyaga March, tondũ nĩ magoti mambia gũkorwo makĩoywo. Ngombo no ũkĩrore, ngombo nacio cioyagwo wega, cioyagwo between August and September, hau nĩrĩo ngombo ikoragwo igĩcainĩrwo wega mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũrakĩonire ũguo last year. Ũguo noguo ũngĩmoria ona third term onao nĩ makoragwo mafinancĩtwo wega. Ũguo ũronire ambunge aitũ nĩ marafinancĩtwo CDF mbere ya kũ break recess. Njokie mwaho ũcio wa ungumania thĩinĩ wa ministry kana thĩinĩ wa kũrĩa kwa passport. Njuge atĩrĩrĩ, ungumania wambagio nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ. Niĩ ũguo nĩguo ngoragwo na njuge kũrĩa tũtingĩhota kũ stand tuge kwĩna ungumania, tondũ minister warĩ kuo etagwo Alfred Mutua wa internal security, nĩwe warũgamire akiuga ũngĩenda passport na mathaa 24 ũrute ciringi 30,000. It is in public domain. Nĩwe warũgamire akiuga. Kumbe tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ passport gũkorwo ĩkĩrĩhwo 30,000 nĩ ungumania. It is a gazetted thing, na maũndũ maya nĩ wega gũgĩthomaga ũgakĩmona. Haya, on the same note, rĩu nĩ tũranie atĩrĩrĩ, kana rĩu tũkĩeherera ũhoro ũcio, ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Gĩbũkũ wĩna anything to add on that. Ũhoro wa thirikari funding problem ya na no no ĩno noguo thĩna ũrĩa twĩnaguo, noguo thĩna ũyũ, tondũ thĩna wothe wambagĩrĩria haha. Some of the institutions mena andũ mararĩha mbeca nyingĩ mũno, ta Kenya Airways, the pride of Africa, nĩ makoretwo na managers mararĩha mbeca nyingĩ mũno. Niĩ thiaga na ndege ya Kenya Airways, na nĩ nguga ũguo mheshimiwa ũndũ ũcio nĩ wamũhinyĩrĩria mũno, ndamũrutaga wĩra thiaga na ndege ya Kenya Airways, no ũguo nĩguo gũkĩrĩ, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ hau anginya. Ningĩ nĩ ekũnyandamĩria mĩhaka na njĩra nene, tondũ na president agĩthiĩ out of the country ndathiaga na hurumbarũ, athiaga na ndege. Aca reke ngwĩre, rĩu rĩ ndege ĩyo tũraiyũrĩte ndi no guoka mathabu harĩa mũico matirĩ mbia. Management ĩrĩa ya harĩa igũrũ high cream nĩ nene mũno, mũrigo ũcio nĩ mũnene mũno, ndũhotaga kũũka atĩa. Haya, wa kerĩ, okorwo nĩ ministries, some of these ministries travel ici nĩ too much, mahota gũthiĩ mũno. Rĩu hena one of the state agencies ndaiguire marathianga mabũrũri 5 ata benchmarking, na noguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa county, noguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa ministries. Travel ici nĩ ciambe cinyihio, macoke marore harĩa igũrũ andũ arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ mahũthahũthio, meke ta ũrĩa kambuni citũ tũciĩkaga. Niĩ by the way have my own insurance agency, ũrĩa twĩkaga, tondũ ndũngĩkorwo ũrona ciringi 5 atĩ nayo ũratũmĩra 7 ũkĩruta ici 2 kũ. Koguo no mũhaka to live within our budget, o kaũndũ karĩa gothe wĩkaga, na thirikari nayo ĩ accept kũ live within its budget, na travel ici nyingĩ cinyihio realistically. When they do that, nĩ gũgũkorwo kwĩna surplus cia kũigana cia kũhota gũteithia Wanjikũ harĩa atigarĩte. Hau nĩ hega mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Gĩbũkũ. Ngwĩciria ko andũ nĩ mora andũ nĩ morio kana mawoni mao nĩ maheanagwo. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga athiĩ kũndũ gũgwĩtwo African Union, niĩ no heane rĩtwa rĩaku ũgĩtuĩke ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Chief Opposition Leader, tondũ nĩ ũrakĩrũnga thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ Raila, President mũthenya wa ira nĩ arakorirwo rĩu akĩanĩra akiuga atĩ rĩu mũndũ gwĩtwo kana ithuĩ twĩ ta thirikari nĩ tũkũ support mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga athiĩ kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo African Union na akorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ. No ũguo ngũgũtarĩirie nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na ndereti irarĩ hiũ mũno na Azimio, atongoria a Azimio matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria, Wajackoyah, mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka, maraikarire thĩ maramũria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Odinga ũrathiĩ AU na ndũratwĩra Tũmenyagĩre mohoro-inĩ o ta arĩa angĩ, nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Nake agakiuga aca, ũhoro ũyũ na ndirawĩcirĩtie, ndacokire kwĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obasanjo kĩ maũndũ ta macio nĩguo Raila arakiugire. No andũ arĩa megwĩtwo principals ake arĩa marũmanagĩrĩra nao aingĩ makiuga atĩ ona matiũĩ Raila nĩ arenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩbuku ũtanakinya nĩ egũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, haha maũndũ nĩ merĩ, either Raila aheo gĩtĩ kĩrĩa atũire endete mũno kĩa official opposition leader na kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo katiba-inĩ kũgerera riboti ya NADCO, na ndona ũhoro ũcio nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Number 2, atuĩke mũikarĩri gĩtĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo African Union. Hakinya nĩ ta hau mũndũ ũgwĩtwo Dennis, tũkwanjia. Right, nyambe njuge kũringana na ũrĩa ingĩona, Raila ndendaga gũtuĩka opposition leader. Raila endete gũtuĩka president wa bũrũri. Na nĩ arĩ numbers. Na rĩrĩa rĩngĩ tĩrĩgaine nawe Kariũki ndakwĩrire siasa na mheshimiwa haha no akwĩre. Na ndamba ndakena ndaigua nĩ arĩ kambuni yake andĩkĩte andũ, ndĩmwĩre kambuni ti ta nyũmba, thirikari ti ta kambuni ĩyo yake. Thirikari ĩkwandĩka nĩ ĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo contract. Ndũngĩbuta manager wa Kenya Airways. Contract ũkũmũrĩha mbeca imwe nyingĩ mũno na kaba rĩu ningĩ akĩrĩ hau. That luggage ĩho, mbeca iria ũngĩmũhe ta compensation nĩ nyingĩ mũno na rĩu kaba Gũkĩra mũcara. Ĩĩ, kaba rĩu aikarĩte hau arĩage mbeca icio nyingĩ arakiuga ararĩa. Wa kerĩ njuge atĩ nĩ ndakwĩrire siasa nĩ kandi, na the next step is usually very crucial. Na mũteti ũyũ no akwĩre ũguo, niĩ ndĩ Raila, niĩ ona niĩ ndingĩarire mũndũ, nĩ ndĩreciria gũthiĩ gĩtĩ African kĩa Union. Union. Yes. Ndingĩerire Ona mũndũ- arata aku, arata ake, for Ona rĩu example, tiga mũndũ ta arata. Kalonzo Musyoka, Ona mũndũ tiga ta arata. ta Ina Mwangi wa Iria. Ona mũtumia ndingĩamwĩrire nĩ ndĩrathiĩ. Atĩ Mwangi wa Iria? Yeah. Eh, ndaĩ. No, they are the principles. Mwangi wa Iria akĩrĩ o haha mbica-inĩ ĩno, tũtingĩ rule out ona Wanjakoya. Yes. Exactly. So, arata aya rĩ, politically rĩ, na mũteti ũrĩa nĩ njũĩ anarũgama gĩtĩ rĩ, ũgĩthiĩ kĩama kũrũgama gĩtĩ, ona ũgĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa Wanjikũ, ona PA waku ndakoragwo akĩmenya kĩama kĩrĩa ũrarũgama. Ũhingĩraga ũguo wĩthiaga wĩ wũika, we wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Arabu rĩu we ũgoka ũkamarehera ideology. Niĩ ndĩronire tondũ we nĩwe kiongozi. They should always buy your ideology. Na nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, supporters arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa ODM matirĩ kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ũndũ wa ideology cia ODM, me kũu nĩ tondũ wa Raila Odinga ta mũndũ kĩũmbe. Kumbe Azimio ngĩkwĩra mũthenya ũcio ũngĩ twarĩ nawe na nĩ wonete Azimio ĩgĩthira, makĩambia gũform kanyamũ getagwo kamwene, ona ndimenyaga ũrĩa gathire. Kamwene gagĩtuĩka nĩ gaitũ ithuothe. So politically, Odinga was very right. Na niĩ na no njuge na nĩ ndĩrakena nĩ kuona William Ruto, president witũ wa gũkũ bũrũri, agĩnyita Odinga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa AU. Na njuge Raila nĩ mũtongoria ũngĩhota kũnyita gĩtĩ kĩu, tondũ niĩ nderorera Ruto, Ruto nĩ mũndũ mũteti, very smart. Na Ruto anageria gwĩka siasa icio hĩndĩ ekaga na Amina Mohamed. Onokorwo mokire position 2, nĩ njũĩ Ruto nĩ aranire from his mistakes. Ndĩ very sure atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU ithuĩ nĩ tũkũinũkia ta Nĩ bũrũri wa tũkũinũkia. wa Kenya. Aya, mũndũ gwĩtwo Rĩu rĩ, Gũkũ, niĩ yes. ndangwĩrire o mbere, ndakwĩra atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ 50-50. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna watho wetereirio ũhĩtũkio. Mangĩhĩtũkia watho moige atĩ andũ arĩa othe marĩ maikarĩra gĩtĩ gĩkĩ matiagĩrĩire gũ qualify kũrũgama. No aririkana twarĩ na deputy, ithuĩ twĩ na Rwanda, na tondũ no mwaka gĩũke East Africa, no gĩgĩthire Tanzania kana gĩthiĩ Somalia. Wa kerĩ, hena andũ erĩ mara expectwo nĩ mekũrũgama. Hena mũndũ ũmwe wa Uganda ũra expectwo nĩ, na nĩkĩo mathiĩte kuona Kaguta Museveni, president wa Uganda, na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrũgama, he mũtumia ũrũgamĩte kũrĩa Somalia, na those are within East Africa. Ũguo rĩ, gĩtĩ gĩkĩ no ta itĩ iria ingĩ, chances are 50-50. Wa gatatũ, nĩ ũronire mũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngũbia ndune wa Western Kenya na nĩ wa UDA, etagwo one of the member parliament, akiuga ĩhĩ nĩ tũgũ Raila, no maratathi make atĩ nĩ tũreka atĩa rĩu ndikĩũĩ hau harĩa ũhoro ũcio wakinyire. No arori a maũndũ maya, tondũ nĩ makoretwo makĩmarora critically, nĩ marona ti ũndũ mũhũthũ. Yes, true, we can go through, I agree with you, but also chances are there atĩ no kĩa gũthiĩ kĩ through. Na nĩkĩo ngugĩte hau gabere atĩrĩrĩ, Raila nĩ athakĩte siasa ciake quite smart, aingĩthiĩ ũrĩa abangĩte atĩ angĩhĩtia gĩkĩ kĩa AU. Definitely na nĩkĩo aracokire kũrĩ andũ aira no oke na atuĩke leader of the official opposition. Tũraria as for now kĩrĩa kĩ mbere yake, kĩrĩa kĩ metha-inĩ yake ti wĩra mũhũthũ ona hanini. Icio nĩ chances, nĩ kũ chance ara chance to naguo no mwaka tũrore ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩ-perform na kũu nja. No maũndũ maya mothe rĩ, tukamamenya nama nama kũna kũna hĩndĩ ĩrĩa kura igaikio, tumenye nũ wahĩtũ na tuone candidate arĩa megũka, tuone a kura igũikio. Niĩ ona niĩ no nyende Raila ahĩtũke niĩ personally, though ndikĩrĩ handũ ingĩhota gũteithia ona hatigo tũraria ĩto maya nĩ maũndũ ma bũrũri mara kũu nja. Wa kerĩ, president wa Kenya nĩ akĩmũsupportĩte, ngakiuga no nyende ahĩtũke to angĩkĩhĩtũka nake rĩu nĩ exit rĩu thĩinĩ wa siasa ici cia gũkũ gwitũ na nĩ gũkũgĩa na andũ angĩ. Na njokere ngĩrĩkia njuge o harĩa rĩngĩ, is very unfortunate atĩ atongoria ta ũyũ na arĩa angĩ atĩ mũndũ ara exit atarĩ aguru mũndũ ũngĩ. Ndirĩ ndona ona ndĩronire onokorwo nĩ mũndũ mũkũrũ rĩ, ndũkĩnguru mũndũ mũkũrũ. No anyway, it's okay, niĩ ingĩmũwish wega na gĩakĩaga nĩ tũkuona agĩcoka gũtuĩka leader of the official opposition. Let's see. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Odinga ti ta Kenyatta witũ. Odinga nĩ ahotete kũgurumwo andũ aingĩ mũno akorwo ndũĩ. Thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩ secretary general wĩtagwo Edwin Sifuna, mwanake mũrĩa rika bwana Gĩbũkũ. Mwanake ũcio ona kũngĩrorwo wega wĩ mũkũrũ kũmũkĩra, no nĩ ahetwo gĩtĩ gĩtagwo secretary general. Ndiũĩ ũngĩkaa raici gũtuĩka gĩtĩ gĩa secretary general to the second largest party in the country. Nĩ ũgũkorwo wĩ mũgurumu wega. Kumbe Sifuna nĩ ũmwe wa arĩa groom mwanake mũrata witũ nawe mheshimiwa gwĩtwo Babu Owino. Ũira wa matiga nĩ tũkenda kuona mũthuri ũcio na nĩ akũrire ũgwĩtwo Odinga. Tũtingiuga nĩ aimĩte Babu Owino kanya na nĩ wega nĩ njugaga ona handũ hamwe nĩ nginya ngakwĩra bwana andũ atĩ rĩu nĩ tũige mwaho kando. Manĩrwo nĩ ma na ũũ Ona mwaũra. kĩhoto. Ona mwaũra, ona mwaũra agereire moko ma Odinga. Ma Odinga. Mwaũra ũrĩkũ? The Mwaũra, government yeah. Oh, the Isaac Mwaũra. Yes, Isaac Yes, Mwaũra. correct. So tũtingĩrũgama tuge atĩrĩrĩ Odinga ndangurumĩte mũndũ. Ririkana Odinga nowe mũthomithia wa Moses Kuria. Moses Kuria nĩ arĩtie ũguo kanua. Tũtingĩke ndingĩkenda gũkũria mũno ngũrie. Ndaigĩte ũguo? Yeni kaĩ ũtabuataga maũndũ maya mheshimiwa? Yonaga tarĩ gũthaka thakaga, yonaga tarĩ gũthaka. President William Ruto, he was also a student of Raila Odinga. So way back. tũtingiuga atĩrĩrĩ Odinga nĩ abĩrĩte kũnguruma. Actually mũthuri ũcio nĩ ageretie na nĩngwĩra harĩ handũ hakinya fitina kando no teti. Kĩhoto kando. Kĩhoto rĩu tũigĩrĩre harĩa kĩ mũthuri ũcio nĩ ageretie ta mũtongoria. Ah, wa mũico ngĩrĩkĩrĩria ndarĩrie mũthuri ũyũ gwĩtwo Kabuku gĩtũmi kĩa Odinga gũkorwo nĩ ethe na kĩrĩa ingiuga icio ti 50-50. Actually, if there is percentages kĩa Raila kuona gĩtĩ kĩa AU nĩ 60-40, tondũ Raila nĩ atuĩkĩte minister wa infrastructure thĩinĩ wa African Union, Union. Mũndũ ũcio ti mũgeni kũrĩ mabũrũri. Ndahana kanda ĩyo ya Somalia ũrauga ona Mũtumia, nĩ mũtumia. Mũtumia ona andũ ati ũngĩmũria ndoĩ rĩtwa rĩake kwaria ma. So, No, rĩu kũmenya, icio rĩu nĩ igũkorwo ciĩ ng'ano tũtekũhota gũfix wega. Again, bũrũri wa Tanzania kũwĩra ũrute African Union, he kĩndũ kĩngĩ gĩkũrorwo gĩtagwo Nyendaga kũruta Jakaya Kikwete. Exactly, he kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo gĩtagwo supremacy of the block, pride of Africa. Kenya ndĩngĩigua ng'ano ta icio. Kenya is a big country. Kenya nĩ bũrũri mũnene ũguo Na ũrauga. na maũndũ macio nĩ ũyũ ũteti-inĩ kana nĩ Rĩu no kũrĩa tũrarora rĩ, gĩthurano gĩtekĩtwo rĩ, andũ nĩ mathaũraga maũndũ kũringana na ũrĩa mahana. No tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo Amina nĩ akinyire namba 2, koguo ũguo Dennis arauga nĩ atĩ Raila nĩ arĩire kandi mena Ruto makamenya angĩkorwo atigirwo nĩ mabũrũri matatũ, then twĩna possibility. Rĩu nani ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, niĩ to ndanarũgama na ngathurwo, niĩ njĩtĩkagia nĩma nĩ ndahĩtwo kura ciaitwo irebe-inĩ, ciaitwo irebe-inĩ, ciaitwo ciatarwo, ndona nĩma nĩ ciaingĩha Mheshimiwa ngetĩkia Kĩbũkũ no nĩwe tũtakinyĩte wacinda. hau nĩ ndĩ ndacinda. Ithuĩ Arĩ tũrauga- kũrĩa ithuĩ tũrauga- ka MCA wa kũrĩa Gĩkũyũ. Ndauga atĩrĩrĩ, No itarĩ iratarwo. waiguire wanĩrĩrwo. Ĩ, no nginya itarwo, cirutwo irebe citwo No itarwo. hau nĩguo mũndũ ũgũkorwo ndereba kuona atĩ No mbere ĩyo nĩ harĩ mũndũ njũĩ na ndigũkiuga mũno no akĩrĩ arutaga wĩra ũyũ tũrutaga arĩ mũmemerekia. Neragwo nĩ andũ gũkũ Nĩ- rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩrarĩ. Right. No hĩndĩ ĩrĩa akinyire irebe-inĩ Ndagwĩte mũno tondũ akĩrĩ namba 7 nĩ no ageretie. Na nĩ wa hakuhĩ na kwao. Kĩbũkũ kĩbũkũ kĩbũkũ. Nĩ tũthiĩte mbere tondũ nĩ tũrahingũrĩirwo Huduma Center mũthenya wa iyo. Office nĩ mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu tũrauga rĩu Laikipia is another nation. So njuge atĩrĩrĩ mheshimiwa, njuge atĩrĩrĩ mheshimiwa, mheshimiwa rĩu we wĩ mũteti na nĩ ũreĩta wega, no atongoria nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie tondũ Raila nĩ mũtongoria, William Ruto nĩ mũtongoria. No no mũteti, no mũteti wa thĩ ĩno gũkĩra William Samoei Arap Ruto. No, he is a politician. Gĩtũmi gĩa gũkuga nĩ politician nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, kipindi he is the leader of a political party called United Democratic, United Democratic UDA. Nake Raila Odinga is the leader of the political party called ODM. Ndiũĩ twĩ hamwe. Mũtongoria rĩ, mũtongoria rĩ, arĩa tũngĩta atongoria rĩ, nĩ andũ aya me ta mũndũ ũrĩa wĩho ũkoragwo akĩ advise thirikari ũhoro wa planning na finances, eho wĩkagĩra mĩwani. D ũcio rĩu no tũmwĩte mũtongoria tondũ ona ũngĩthiĩ hierarchy-inĩ ya UDA rĩ, gũtirĩ handũ ũramuona. Woka mwena ũyũ witũ naguo nĩ ũgũkorwo andũ angĩ me kũu thĩiniĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita andũ ta acio. No niĩ na William Ruto na Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta ithuothe twĩ politician. No tige maũndũ maya megwĩtwo ignorance. Nĩ William Ruto nĩ mũtongoria nĩ tondũ atongoretie ateti. No nĩ mũnene wa ateti. Mũnene wa ateti rĩ, ndũngĩmwĩta mũteti. You don't have a degree of calling a leader, a politician. Mũthuri ũcio nĩ ahotete gũcokanĩrĩria ateti tawe, akamenderia ideology, makagũra, magoka ground, agatwenderia ideology, matũkamũhe kura na wendo mũingĩ. Ndiũĩ kana we nĩ wamũheire, no ithuĩ nĩ twakĩmũheire na nĩtũrauga nĩ ngatho tondũ nĩwe rĩu ũtũtongoragia. Tũkamũhe kura nĩ ũtongoria ũcio. Uhuru Kenyatta ndarĩ mũteti, arĩ mũtongoria. No njamba yetagwo Saitoti yarĩ mũteti. Thoma siasa wega. Tũrĩ hau rĩ, tũrĩ hau rĩ. Tũranie atĩrĩrĩ. Reke ndĩkanie na ũndũ mwĩre atĩrĩrĩ. Tũthiaga university gũthoma political science as a subject. Na mwarimu witũ mũnene nĩ governor wa kũrĩa Kisumu wĩtagwo Professor Anyang' Nyong'o. Ũcio nĩwe mwarimu witũ mũnene mũno. Koguo there is no crime becoming a politician. Niĩ ndikũrega, I'm a politician. Na rĩu acio angĩ nĩ wa madefend na ndikwenda ona kwaria tondũ no hau nĩ magĩrĩire kwĩyarĩrĩria na nĩ sawa. But most importantly, ũrĩa ingĩenda kuga tũgĩ conclude ũhoro wa mũthuri ũyũ, nĩ njugire o rĩngĩ na nĩ ngũcokera. With all the due respect, nĩ wakĩaria nĩ angurumĩte andũ na nginya ona tau nĩ tũronire succession yake, mũtumia ake akoiga nĩ Mbadi, nake mũrũ wa nyina akoiga nĩ Opiyo Wandayi, which is very healthy. No rĩu unfortunately mwena witũ rĩ, iria ithuĩ twarĩ na mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe apart from andũ arĩa makĩrũaga kanini kega, rĩu na matiahotire gũ come out very well. Ndiamenyire harĩa he handũ twamissire the link, ndimenyaga nĩ ha. But now na nikĩo ona tau thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nginya itĩ iria very lucrative cia parliament iheambaga kũheo andũ a kũrĩa Kisumu, inyuĩ mũtanahe. Koguo rĩ, that one is okay. But now right now Raila Odinga rĩ nĩ arageria mũno, nĩ agũgĩthiĩ AU na niĩ ngĩmwendera ahote, though niĩ I still remain na mũsimamo wakwa atĩ nĩ 50-50 nginya hĩndĩ ya kura igaitwo kuma irebe-inĩ itarwo ahĩtũke na tuge congratulations na tukene mũno. Angĩkahĩtia gweri, what are the option? Option igoka acoke Kenya atuĩke the leader of the official opposition. Koguo niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, mũteti ũrĩa twĩ nake mũnene professor of politics today nĩ William Ruto, na nĩ athakĩte kandi ciake ciothe na akarĩkia atĩ we warega gũkorwo wĩ harĩa, ũkorwo wĩ harĩa. Na nĩkĩo rĩu oigire haha akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo NADOC report, angĩenda ĩ-implement nĩgetha harĩa harĩa kũhĩtũka haha heke atĩa hahĩtũke. No niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ, ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ mũritũ mũno gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, niĩ no nyende tũgĩe na ituĩka. Athuri aya rĩu ma exit kũgĩe na andũ angĩ. Though nĩ ngwĩire political kana leadership kana anything to do with is not given, is fought for. And that is now ĩtũrehe discussion itũ ya kũrĩkia. Nĩ tũragwĩta ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga, nĩ tũrahĩta ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Gĩkũyũ twĩha ndereba mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩboko, nĩ ithuĩ atongoria rũciũ. Nũ ũratũnyita? Who is mentoring us? Nũ ũratũnyita guoko? Angĩkorwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩwe wakĩrĩ Our former president no tũkiuge atĩ kana kũringana mũkiuga atĩ ndarĩ na mũndũ atigĩrĩre atĩ ũyũ nĩwe tũngiuga nĩwe. Nĩ twageretie njĩra ciothe na tũkona atĩ nginya agatũrehera mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karua, tũgakiuga atĩ nĩ tũkĩgerie tuone mũtumia nake ũrĩa angĩtũtwarithia, no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo political interest ũndũ ũcio ndwakinyanĩire. Rĩu twĩ haha tũrĩ, we have Rigathi Gachagua as the mũtongoria ũrĩa tũngiuga Gĩkũyũ-inĩ nĩwe wĩna gĩtĩ kĩrĩa kĩnene biũ. Wĩna andũ ta Kĩmani Ichung'wa, twĩna andũ ta mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, twĩna andũ ta Kĩmani Kuria kuma kũrĩa Moro, andũ arĩa marũgamĩrĩire the big big sectors in this political world, political arena in this country. Twanjie nawe, tũgũcoka twĩke atĩa na Gĩkũyũ twĩha politically? Are we being groomed? Nĩ tũrona njamba ĩkĩnyitwo, tondũ kwaria ma ũteti wa Kenya nĩ kuga atĩ Gĩkũyũ tũtiendetwo, Gĩkũyũ tũtiendetwo, no ũingĩ witũ nĩguo tũteithagia. Then tũngĩaga gũcokanĩrĩria tũke twarie twĩ rwario rũmwe kana twarie twĩ mũgambo ũmwe, na noguo mũnini wa president akoretwo akiuga, nĩ tũkũgayũkanio. Who are we grooming? Thank you, bwana Doti. Nĩ woni waku ũcio ta mũndũ wa Gĩkũyũ Very tũtiendetwo. True. Ndirakĩmenya nũ ũtatwendete. Ũcio nĩ ũma. Ona ngwĩciria ateti nĩ maugĩte, ateti nĩ marũgamĩte makauga atĩ ithuĩ tũtiende ndigũkiuga tũtiendetwo, ndĩrakiuga in quote, ndũgakiuge atĩ nĩ andũ tũtingĩhikania na kĩndũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Dennis, ũrĩa ndĩrageria kuga, ũingĩ witũ nĩguo tũgunaga twĩ ta Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twanyitana, twahũthĩra rĩtwa kumĩra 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 thuraku thuraku, ũingĩ ũcio witũ nĩguo tũteithagia. Thaa ici ũguo nyũmba itũ tũngĩaria ma nĩ ĩhanĩte ta yahũkanĩte. Nũ ũgũtũcokanĩrĩria hamwe twarie rwario rũmwe, tuge atĩ ũyũ nĩwe mũtongoria tũkũrũgamia, ũyũ nĩwe twĩ nake, na ona kũngĩũka atĩa Ngai atũkinyanĩrie mwaka wa 2027, 2032 gũthiĩ mbere, this is our kingpin in Mount Kenya. Right. Twĩna Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũcio ũrauga wa gũka kwarĩria andũ. Ona nĩ akoretwo agĩcemania na atongoria aitũ, ũndũ ũmwe na ateti aitũ, agĩkorwo akĩmahunjĩria injiri ĩyo ya gũkĩnyita. Ah, no thĩinĩ wa history ũngĩrora, tiga nĩ andũ amwe marenda rĩu kwĩyeheria kĩrĩma-inĩ, magathiĩ kwĩta o nĩo a kĩrĩma, no nĩ kwĩyeheria mareheria. The majority, we are behind Rigathĩ Gachagua. Ah, noguo nĩguo kĩrĩma gĩtũire kĩnyitĩte mũthuri ũmwe wakĩo. Ah, wa kerĩ, ndaigua mũthuri ũyũ aria ũhoro wa ituĩka. Ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa siasa na Ũgĩkũyũ, ituĩka rĩratuĩka rĩgũka thutha wa mĩaka 20. Rĩu ndiũĩ kana mĩaka 20 no tũgagĩkorwo na atongoria aya. Wa gatatũ, njuge to Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩ ho, twĩna mũtongoria ũngĩ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Andũ enyewe, ti ateti, andũ enyewe rĩu Wanjikũ nĩ makoretwo makĩmũguru ta kiongozi. Na ũkamenya wa mbere Ndĩndĩ Nyoro nĩ atuĩkĩte national figure, nĩ ahotete gũcokanĩrĩria, nĩ ũmuonete nĩ Very athiangĩte true. Western, nĩ athiangĩte Eastern, nĩ ahotete gũka wega nĩ tondũ wa kaũndũ karĩa kake ka 1K ka 1K bursary fund te kũmũgroom ta kiongozi. Mũno. So ningĩ no harakiugĩrĩrio no agĩtuĩke mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, no ihinda-inĩ rĩrĩ onake Ndĩndĩ Nyoro nĩ etĩkĩrĩte akauga twĩna Rigathĩ. Twĩna Rigathĩ wa Gachagua. Other than Rigathĩ, nĩ arĩa andũ angĩ marangurumwo? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Ah, wa kerĩ, ngwĩre atĩ twĩ kĩama-inĩ kĩa UDA ta Mount Kenya, kĩrĩa mũnini wa kĩama kĩu kana deputy party leader nĩ Rigathĩ wa Gachagua. So nĩ tũkoretwo tũkĩona viongozi angĩ magĩchipuka, makĩgeria kũmentwo nĩ viongozi aya. Ona nĩ njũĩ nĩ ũronete ũhoro wa athuri a Gĩkũyũ maracokanĩrĩra handũ na marakĩaria ciugo ciakĩrĩ o njega o ciĩgiĩ mũrũgamo witũ wa Mount Kenya. So no njuge politically kandi icio nĩ irabangwo, na no njuge ihinda rĩrĩ tũrathiĩ rĩa 27, 2027, niĩ na mũheshimiwa nĩ tũgakorwo tũkĩiguithania atĩ tũgakorwo rita rĩu twĩrorete ta iria rĩ riko. Good. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩbũgũ. Niĩ naniĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũra dispute atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ kana Riggy G nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya. No rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ very careful, tondũ rĩu kandi nginya ta ici cia Raila Odinga nĩ kandi nditũ mũno kwĩ Mount Kenya region, tondũ mũndũ ũyũ twaregire kũmũvotĩra nĩ ũndũ wa kũrehwo nĩ Uhuru, na tũkiuga tũtingĩenda ngeithi ciake. Rĩu thaa ici rĩ, hĩ, ona Arĩrie na president anga nĩ haraihu gũkĩra ngeithi, tondũ nona even as safe, he is playing his cards very safe with the press, which is okay, tondũ president nake nĩ uniting factor na ndarĩ kĩndũ kĩmũgĩtie kũgĩa na ngeithi kana kũruta wĩra na Raila. No ĩno nĩ mĩario ĩrĩa atongoria aitũ na hau thutha hanini arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo ndereba kĩa UDA, tondũ niĩ ndikĩrĩ wa UDA, makoretwo magĩ-support makiuga matingĩenda Raila Odinga hakuhĩ na thirikari ĩrĩkũ. But anyway, maũndũ mathiaga magĩcenjia na magĩũka kũrĩa kũngĩ. Most important ona ti hau, most important nĩ atĩrĩrĩ, atĩ siasa cia 2027 ciahota gũkorwo ci nditũ mũno harĩ ithuĩ, na no mũhaka tũkorwo twĩ very very careful, tondũ twahota gũgakorwo twĩ ta Mount Kenya region tũtarĩ factor thĩinĩ wa presidency ya mũndũ gwĩtwo William Ruto, to andũ a Gĩthumo maroigire atĩrĩrĩ, angĩkorwo Raila ndagakorwo position-inĩ rĩ, Luo Nyanza kũrĩa Luo Nyanza o mũndũ ũrĩa mangĩ support nĩ William Ruto. Rĩu kũngĩtuĩka nĩguo, naguo mwena wa Western naguo gĩtuĩke naguo noguo gakiuga rĩ, naguo obviously hĩndĩ ya Raila Odinga mwena wake ũkonekana nĩ aegemea mwena wa Ruto rĩ, support yake nene mũno, ti kuga nĩ 100%, no makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% nĩ gĩgathi mwena wa William Ruto. Koguo twahota gũgakorwo tũtarĩ factor mũno ta ũrĩa tũrarĩ factor thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩrathirire, na gũtirĩ gĩthurano kĩhananaga na kĩngĩ. Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ngacokera rĩngĩ, Rigathi wa Gachagua needs to do more. Ni a reach out kwĩ kila mtu, nginya ta ithuĩ twa a Jubilee na Azimio, a reach out kwĩ each and everybody, na gũtirĩ mũndũ ũra dispute ũtongoria wake, no nĩ ekũ kudu tondũ nĩwe mũtongoria rĩ, he need to do more kũ unite region ĩno. Niĩ nguona harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ responsibility ya Rigathi wa Gachagua na handlers ciake na advisors ciake mamwĩre ma na mehere euphoria-inĩ ya 2022 atĩ ndereba wa Jubilee tũtikũmwenda. Rĩu haha hote atĩ ndereba nĩ wa Jubilee, Kĩbũkũ nĩ wa kĩna, rĩu tũrenda andũ aya marĩ othe moke na strategy, moke na plans, nĩgetha moe mũndũ wothe wa Mount Kenya mamwĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe. It has happened earlier. Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa Uhuru kĩa mbere, gwatuĩkire andũ mokĩre tene na tũgĩthiĩ tũgĩikia kura citũ ciothe he Uhuru. Gĩthurano gĩa kerĩ tũgĩikia kura ciothe he Uhuru. Rĩu haha to UDA tũtiaikire 100% rĩ, rĩu eke kaũndũ gegũtũma acokanĩrie gĩkuũ gĩothe, nĩgetha harĩa harĩũka hĩndĩ ya wĩhuge, tondũ niĩ ndĩramĩona harĩa mbere yũkĩte, tũkaria na rwario rũrũ. Ndĩmũcokerie, niĩ ndirĩ wa kĩama kĩa UDA. Ndũrĩ wa kĩama kĩa UDA? Aca, na ndinauga handũ ndĩ wa kĩama kĩa UDA. Niĩ ndĩratiga ndĩ wa Jubilee. Haiya, Ati haiya, ndamaka. Nĩ ũru kũnjĩkĩra kĩama itarĩ wake, na nĩ kuna watho wa ndirarĩrĩria mũno kĩama nduatinia njũĩ, tokorwo tũtirĩ twacemania nawe. Niĩ nyendaga kwaria ma mana ũyũ ndũragia. Niĩ ndongoragia kĩama gĩtagwo Youth for Youth Africa na Central Kenya Youth Association, nĩ ngwatanĩro cia mbeũ njĩthĩ, na nĩ twagĩ kũ invite. Wa kerĩ, reke tu ndĩmũcokerie kĩndũ kĩmwe. Tũtingĩtigĩra mũrigo Rigathi wa Gachagua tũkĩarĩrĩria rũrĩrĩ. Rĩu ici nĩ iria ciĩragwo cia mũciĩ ti kĩ ti como, na Kenya kĩrĩ kĩ nĩkĩo gĩkaga kĩigaga kinya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nĩ ihinda rĩu rĩakwa nawe kanini na kane kanene tũcokanĩrĩre kaingĩ tũnyitĩte Rigathi wa Gachagua tũmwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri, na tondũ nĩ ũkinyirie mĩaka 60 rĩu haha tũrorete, wahota gũtũikia rũĩ, na tondũ nginya ũgĩtwarithia ngari ĩno ndũramenya nĩ ũhũrirwo matawa, ithuĩ twambĩte tũgacokanĩrĩ, no tũtingĩikara thĩ ũguo mheshimiwa Gakũkũ. Hau tũngĩcokanĩrĩra atĩa? Atĩrĩrĩ, na ngũrie kĩũria kĩu, atongoria nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtũcokanĩrĩria. Rigathi wa Gachagua no ũrĩa nĩ mũnini wa president, atongoria arĩa mena ngũrani nake, ona angĩkorwo nĩ former president, ũyũ nĩ mũndũ watungata bũrũri wa Kenya mĩaka 10, kamatangĩomba moke macokanĩrĩre maikare hamwe marie rwario rũmwe mũthenya ũmwe, rĩu moke matwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tuonina ngũrani citũ, ũyũ nĩ former president na nĩ ndĩ mũnini wa president, nĩ tuonina ngũrani citũ, Agĩkũyũ kai hamwe, ũtongoria ũyũ no ũyũ moke. Nĩ tuonire mũthenya ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Kenyatta athiĩte kũrĩa mũciĩ kwarĩ Nyĩrĩ, gavana amũrũmagĩrĩra amwĩre na mũtongoria twĩtire gabũri wĩ njamba itũ. Maũndũ ta macio rĩ, they start harĩa igũrũ, tondũ rĩu Wanjikũ ekũrora harĩa auge angĩkorwo nama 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 Uhuru Kenyatta nĩ mageithanirie na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũndũ ũcio nĩ wacenjirie. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ mageithania na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na Ũndũ ũcio ũcenjetie mũno. nĩ ũcenjetie Biũ. ũteti. Atongoria aitũ. Right. But the harĩa tũrarĩrĩria rĩ, nĩ harĩa hetagwo ha kahĩndĩ kĩ Merũka. Merũka. Good. Haha nĩ kũngĩkorwo kiongozi ũyũ atũtwara ũru, ithuĩ nĩ ithuĩ twagire kwĩyumia. Nĩkĩo ũronire athuri a rũrĩrĩ maya Ngai marũgamĩte makauga rĩu Uhuru na Rigathĩ ariai, na ũkaigua Uhuru akĩaria na akiuga niĩ ndirĩ na thĩna na mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Rigathĩ. Rigathĩ oka mathiko macio ũrauga ma Nyĩrĩ, nĩ augire niĩ Uhuru nĩ mwana witũ na ndirĩ na thĩna nake. Kumbe niĩ no njuge atĩrĩrĩ, Uhuru na Rigathĩ, na nĩ njũĩ mũheshimiwa nĩoĩ Uhuru na Rigathĩ nĩ maragia tondũ nĩ ahũri a biacara. Uhuru na Rigathĩ matirĩ thĩna. So nĩkĩo ndĩrauga harĩa tũrarĩrĩria nĩ ha rũrĩrĩ, na hau nĩho ndĩraigua mũndũ wothe ũngĩrũgama ta mũheshimiwa ũyũ ahote gũcokanĩrĩria andũ ake ambe amere na harĩa tũrorete maya Ngai nĩ ha kahĩndĩ merũka. Good. Rĩu ithuĩ tau nĩkĩo ngũmwĩraga nĩwe ũhoro wa atongoria wĩna bata mũno, to ta ithuĩ tumĩte Kĩrĩmbirũ irũ nĩ kĩrĩma kĩa Ngomu mwena ũyũ, na aya moimĩte mũtambũrũko wa Nyandarũa, na no na rĩu ona kĩrĩa distance ĩyo nĩ nene rĩngĩ, ona no rĩu tũtiracemanĩtie, no nĩtwagĩcemania rĩu no nĩtwagĩrĩire gũkorwo twĩna rĩrĩ, twĩna mũtongoria tu. Ndiũĩ nĩ atĩa, ndirĩ na strategy na ndirĩ na formula ĩrĩa right, no nĩ ithuothe tũraria ũndũ ũmwe, no tũtiramenya he kĩndũ kĩramiss haha, In between. Atĩ nĩgetha mũtambũrũko wa Nyandarũa na na kĩrĩma gitũ Kĩrĩmbirũ. gĩa Kĩrĩmbirũ irũ Ciarie na na rwario kĩrĩma rũmwe. gĩa Kĩrĩnyaga na kĩa Njahĩ twarie rwario rũrũ. He handũ ndiramenya nĩ ha wega, nĩ tũgũteithio nĩ andũ acio angĩ tondũ kũkĩrĩ na ataaramu angĩ. Tũgĩe he karinki karamici haha, karinki kau kagĩa ho rĩ, ũrĩa ga strategy ĩrĩa yatũmĩrĩtwo Uhuru agĩthurwo rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩ, ĩratũmĩrwo rĩngĩ nĩgetha twarie narĩo rĩ, tondũ twaragia thĩinĩ wa irĩma citũ ciothe ithano, kuma Kĩrĩmbirũ irũ, kĩa Njahĩ, kĩa Ihoro, Kĩrĩnyaga, mũtambũrũko wa Nyandarũa, twaragia ũndũ ũmwe ithuothe. Kaĩ ũguo gwekĩtwo gũtangĩkwo rĩngĩ? Haya, kĩu nĩ kĩũria tũtangĩhota gũcokia thaa ici, no discussion-inĩ itũ ĩyo ĩngĩ tũgũkorwo nayo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya, na rĩu nĩ wega ũguo wakorwo ũkiuga atĩ atongoria aya othe mangĩnyita na moke twarie na rwario rũmwe, tuge atĩ rĩu Gĩkũyũ nĩ tũtige maũndũ maingĩ. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ makoretwo nginya makĩhĩtũkio, nginya ũhoro wĩgiĩ magoti ma kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda, na ũndũ ũyũ ũkahutia na njĩra nene arĩmi aitũ na kũrĩa monekanĩte gũkorwo makĩhatĩrĩrio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo, o ta ũguo mũndũ ũgwĩtwo kana athathaũri akwa makiuga atĩ mũtongoria ũrĩa thaa ici Gĩkũyũ-inĩ ũkĩrũgamĩte na gĩtĩ kana gĩturwa kĩrĩa kĩnene biũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, nĩ kuga atĩ arĩ na hinya na ũhoti wa kũrehe andũ aya othe hamwe, tũikare hamwe, twarie na rwario rũmwe, tũcokanĩrĩre, maũndũ maya moke magĩrĩre. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mũhwa waku wa mũico. Mũhwa wakwa wa mũico nĩ atĩ ũteti kando, fitina kando, ta kĩrĩma harĩa tũrorete nĩ harĩa hetagwo ha kahĩndĩ merũka. Nĩ wega o mũndũ enyitĩrĩre, na makĩria ithuĩ twĩtaga mbeũ njĩthĩ. Nĩ wega twĩrore na twĩrore na ritho rĩa tha na mbunge itũ, na nĩ ngũmera rĩngĩ njĩtĩkĩria tu bwana Andu atĩ mũkĩhatũkia mawatho nĩ wega kũmathoma kana nĩ matũbĩba ta mbeũ njĩthĩ. Nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa ndĩrona mũndũ ũrathũkũma ciringi 10,000 agĩtinio ciringi 3,000 ĩgetanio igoti, nginya gross aratinio, nginya igoti rĩa gross. You see, there is igoti wagĩrĩire ũtinio The net. the net. Ũratinio igoti nginya rĩa gross. Ũcio nĩ kwaga ũmũndũ. Ũmũthĩ ngĩũka ngari-inĩ ndwatireke tu ngũhutĩrie kaũndũ. Mũtongoria ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ tũrarengwo nginya ikorobia rĩ mũgũnda. Wĩra wa ma ti kĩhoto. Ona mbũri ĩ gwaku mũgũnda ũtamĩendetie nĩ nenge igoti, ũcio ti kĩhoto. Niĩ njĩtagwo Dennis wa ndereba na ngĩkoragwo kũrĩa kwa Youth for Youth Africa. Good. Niĩ nani ngũrĩkia, nĩ njũĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno, andũ nĩ maritũhĩirwo mũno, na niĩ ngũcokera o ciugo iria ndĩmeraga: if you are rejected, redirect yourself. Ngai amũrathime. Haya, ngatho cia mwanya. No toguo mwakiuga, nĩ ngũcokeria mũthuri ũmwe na mũthuri hete gĩtĩo mũno ngatho, nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega, mũndũ ũgwĩtwo chairman wa cira wa Kĩago. Nĩ tuonete akiuga rĩu nĩ tũcokanire twarie rwario rũmwe. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo chairman wa cira wa Kĩago na ũrĩa akĩrũgamia kĩndũ gĩgwĩtwo the Kikuyu Council of Elders. Nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo nũ ũngĩ nguonete, mũndũ ũgwĩtwo George Ngugi, nĩ aingĩ Na Morris, nguonete, na mũndũ Morris. ũgwĩtwo Morris, nĩ aingĩ makorwo magĩtwĩrorera na na wagĩthiĩ ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Gathoni wa Mũcombe. Nĩngũmũgeithia, nĩngũmwĩra onake oke Ngai gũkũ. ũke haha tũikare. Ah, ĩni mũtete. Ĩni. Haya, ngatho cia mwanya na asanteni sana, na rĩu hau nĩho tũgũkorwo na gaturumo ikereka ritũ rĩrĩ rĩa mbere. Nĩ tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ, koguo ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria.